ndigetigĩra ona kũndũ gwĩgĩkuũ okinya ngatoria Saitani hĩndĩ-inĩ njoo mathaita ngarũe mbara ngarũa ngahota hotaji tũcitũ no imenye ĩrai andũ othe hĩndĩ wake wani wanjeo arĩa marĩ na hinya nĩ arĩa mena wĩtĩkio nĩ arĩa mekũrũa mbara ĩno na niĩ ndĩkũigua ngĩtonga tuĩke mũthigari nginya rĩrĩa arĩa marĩ mbere nĩ njoo mathaita ngarũe mbara ngarũa ngahota hotaji tũcitũ no imenye ĩrai andũ othe ndĩ wake wani wanjeo ndĩregiritanagia na mũhonokia wakwa ndĩoe mathaita makwa wega na ndĩkae hotaji twĩna arĩa matoretie kũu igũrũ tene na tene nĩnjoo mathaita ngarũe mbara ngarũa ngahota hotaji tũcitũ no imenye ĩrai andũ Ngai wa kĩrĩkanĩro ĩno ndungata yaku Lucas ũyũ nĩ mũtũmwo wa kuonania ndarũgama mũthenya wa ũmũthĩ ndamũitĩrĩria maguta maya matuĩke ma kũmwamũra matuĩke ma kũmũtua mũthenya wa ũmũthĩ nĩndagũtua mũthĩnjĩri wa Ngai iheo cia roho. You'll be my father. Shakarararara. My father, my Lord. Shakarabahandarabasakarabataya. Jehova Mungu wetu na baba yetu. Yoga tuweke amũkĩra roho mũtheru roho wa Ngai roho wa kĩgongona